Mbica-inĩ cia CCTV nĩcio cionanĩtie ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ kũrĩ mũingĩ, rĩrĩ nderetie ũrĩa maabitha borithi maraikarania na mũingĩ thiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Na itũũra-inĩ rĩa Gĩacai hakuhĩ na taũni-inĩ ya Kutus nĩkuo Nicholas Mwangi arauga atĩ arĩ na mũnyaka wa gũkorwo arĩ muoyo ũmũthĩ thutha wa gũtũngio mbara nditũ na rĩu atigĩtwo atarĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũrĩa ararutaga. Uza ukiingira mani bomu mayuka nivo kwa makia magitira rara chini kira tukirara magitubura mbara nditũ muno mari kia gutubura magitura mayuka na ngari makiuga tuingira ngari ndaga guthi kuingira ngari umwe nĩ okire na mũtĩ auka akĩng'ũnĩra kũgũrũ hapa ngĩgwande ndagwande niĩ ngĩkururia kabora ngĩthi mwena ũcio ũngĩ wa mbembe makingatithia na mangi mbere wathiĩ una mawĩtia ũnyitwe ũtware borithi ũtware njaji wako na mawĩtia ketha ũthitangwe na mawĩtia arĩa wĩkĩte. Niĩ ndirigua kĩeba mũno ona wakwa nĩ andũ mabũrio nĩ ũndũ nĩ ni mwĩia mbere andũ nĩ mabũrirwo nginya ngiuga pole thutha-inĩ gũtirĩ mũndũ ena mabĩtia ndĩna mabĩtia kinya raia ĩrĩa ni no gũcokeria ngatho Ngai tondũ ndĩ moyo raia arĩa mabũrio me sawa. Mwangi na nake maugĩte atĩ mathiĩte kĩrabu-inĩ gĩkĩ na nĩguo monire maabitha borithi marĩ na uniform maingĩra na makĩambĩrĩria kũmũhũra. Kũringana na arĩa mararĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ marauga atĩ maraiguire mũrurumo wa rithathi nja na thutha ndagĩka nini marona maabitha borithi maingĩra thĩiniĩ maramatha makome thĩ na kĩrĩa kĩrarũmĩrĩire nĩ mbara ĩrarĩ ya kiundutho. Hiyo siku mimi nimekuja hapa tu nimeingia ilikuwa ni saa 2 kuingia tu mimi nikasikia tu hizi masumbaru zimeingia mamurio huku tumechafuliwa hadi mtu anashindwa ni aje wewe utaenda aje hadi home. Mimi nilishindwa nilifika aje juu ilikuwa ni vita. Ona atumia arĩa mararĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ matinatiganĩrio magĩethwo makome thĩ na amwe magĩtigwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Nĩndĩrauga thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩthurire na ithuĩ twamĩheire kura no ndiamĩheire kura ĩtũhũrage kana yũkae gũtũhũra ũtukũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũgitĩra no ti gũtũhũra. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na MCA wa Baragwe David Mathenge magĩkũmithia ciĩko ici cia maabitha arĩa maugĩte atĩ makoretwo makĩingĩra biacara-inĩ cia andũ ũtukũ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ndũgamano nene. Ndingĩenda kwĩra borithi arĩa me Kirinyaga na arĩa mothe mararora ũgitĩri nĩ marute wĩra wao. Wĩra wanyu ti kwagagia andũ ũrĩa andũ monaga andũ bingo ya Moi makathiĩ mateng'eranĩtie matitimũkĩte gũtitimũka. Kũ kĩndũ gĩtagwo community policing tekubura andũ na mĩtĩ ya macembe rĩa membia thara-inĩ ciao. Aikari nĩ mokĩrĩire maabitha borithi arĩa maugĩte atĩ handũ ha kũmagitĩra nĩo marakorwo makĩmagagia. Ũkabetua icembe ũkaringwo rĩa kĩongo mange makwa mĩbira puru ũgakũnwo na kabana kathiga na ndĩna maimwana citũ kwĩna iria ciragurarirwe na ciratwara thibitarĩ na ithuĩ nĩ tũrenda gũkũmithio rĩngĩ CS Interior Murkomen. Gĩkĩ nĩ gĩcambo kĩnene mũno tũrona mwena wa Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩacai Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.